Inisha giturwa kia wodi ya Kiomethana gicigo-ini kia ubunge kia Muingi, Kalonzo Musyoka augite mung'ethaniro uri na kihoto gia gutabania mucemanio wa kumurika thirikari. So we don't even need President Ruto kujisumbua. It is our constitutional right. Na tutaenda Kamukunji on Wednesday. And we mean well for this country. We basically are saying please do not pre-rig 2027 elections. Mutongoria ucio wa kiama kia Wiper kiria ni mumemba wa ngwataniro ya Azimio arauga guoko gwa thirikari nikuo kuratindika makomishona ana a commission ya IEBC meherio wa ofici undu uria Azimio iraregana naguo. Lakini sio kufuruga nchi kwa kuonyesha partiality, because the issue of IEBC is a core democratic issue. Na hakuna mtu candidate ambaye atataka kuwa candidate 2027 ako na ruhusa ya kutimulia mbali watemlia, because nilienda mimi na Raila bunge na nikaona the kangaroo court neto jela. Riu Kalonzo aroria president na thirikari matige kwagarara ihoto cia makomishona acio kuria eri ao Justus Nyang'aya na Juliana Cherera marikitie gutiga wira mbere ya ona mekinyitie kamiti-ini kiumbe iria iriga kumbwo ni president imathurime. Justice must not only be done, but it must manifestly be seen to be done. So Mr. President, let me address you from Kisiani. Act justly. Ngwataniro ya Azimio yugite ndigakorwo na mirurungano indi ni mucemanio wa muingi kiharo-ini gia Kamukunji Jumatano ya rucio na ungi kiharo-ini kia Jacaranda muthenya wa Jamhuri Jumatatu. Handu-ini ha iNooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Dudu ya maminista neheanite uteithio wa shilingi milioni 17 kuri kamiti iria irogania uteithio kuma kuri Akenya niguo guteithiriria aria magumeirwo ni ng'aragu. Dudu ya maminista imete mushara wa mweri umwe niguo kunyita itemi mbara-ini ya kuhurana na ng'aragu hamwe na kunyihiria kana kuhinyiriria Akenya guthie na mbere na kuheana uteithio wao. Mwangi wa Maina ni aratariria. Kiumia kimwe tu kuma riria thirikari yaruguririe kampeni ya kuungania uteithio wa mbeca irio na indo ingĩ nĩguo guteithĩrĩria Akenya arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu. Kampeni ĩrĩa yũĩkaine ta wa Kenya Tulindane, kamĩtĩ ya andũ 15 ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa gũcokanĩrĩria uteithio ũyũ yũnganĩtie makĩria ma ciringi milioni 590. Kigina kiria kiunganitio kihuritwo njeki ni Dudu ya maminista aria monererie mushara wa mweri wa 11 uria ni ciringi milioni 17,348 na 656 kuri kigina giki. Maminista makinyukitie ikinya riri niguo kuibaibia kigina giki kumana na namba nene ya Kenya aria marahurana na maruru ma ng'aragu. Karibuni sana. Vururi urabatara kigina gia ciringi bilioni 17 thiini wa mieri eri niguo guthairira makiria ma Kenya milioni 4 aria makureirwo maitho ni wagi wa irio kaunti-ini 21. Kuhetukira mwandiki wa Dudu ya maminista Mase Wanjao Akenya mathaithitwo guthie na mbere na kuheana uteithio wa kimbeca kuhetukira paybill number iria iriga kurugurio ni munini wa president ya 88-999 na irahuthika kuhetukira raini ciothe cia thimu. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrongania uteithio nĩ ĩrecũrania njĩra ingĩ cia kũhĩtana na ng'aragu rĩrĩ rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu NDMA rugĩte famĩlĩ iria igũmĩirwo nĩ wagi wa irio irabatara ciringi 6,000 o mweri kũgũra irio cia kũigana. Handũ-inĩ ha iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ni kimya kimwe thutha wa igoti ria Meru kurugamia itanya ria bunge iyo ya kaunti ya Meru ria kwenda kuhagura gavana wa Meru Kawira Mwangaza, ihoya ringi ria kwenda ahagurwo nirikitio bunge-ini ya kaunti iyo. Ikwenda ahagurwo nirikitio bunge-ini ya kaunti iyo. Ihoya riri ritamanitio ni MCA wa wadi ya Abugeta ya Ithũĩro Dennis Kiogora uria warehete ndereti iyo mbere ya kuhagura Mwangaza. Ihoya-ini riri Mwangaza ni acukeirwo mahitia o ta maria acukeirwo ndereti-ini ya mbere ya kwenda kumuhagura maria ni hamwe na uhuthiri mũru wa wabici, uhuthiri wa indo cia mũingĩ hatarĩ kĩharĩro, oro hamwe na kunyururia atongoria na maafitha angĩ a kaunti ĩyo mbere ya kĩrĩndĩ. Bunge ĩno nĩyongereire ihinda rĩa cikaro ciayo nginyagia tarĩki 10 mweri ũyũ ya gũcirĩra ndereti ĩno.
Thank you, Mr. Speaker. I beg to lay the flash drive containing the evidence in support for the impeachment of the governor of Meru County. Thank you, Honorable DMK. Please go ahead and lay. Thank you. The governor has engaged in multiple discreditable acts that severally and collectively amount to gross violation of the Constitution, gross violation of various national and county laws, gross abuse of various laws, abuse of office, and gross misconduct. The discreditable acts have exposed the office of the governor, the assembly, and the leadership of the people of Meru County, and its leadership in the Meru County to national shame, embarrassment, ridicule, and disrepute. The discreditable acts have created a toxic environment in which the governor cannot be legitimately expected or relied upon to work harmoniously with the staff and elected leaders at the national and county levels of government. And the governor's continued stay in office under the prevailing toxic environment will inevitably undermine effective and efficient service delivery and thus hurt the interest of the people of Meru County. Tuingire ruhonge-ini rwa githomo kuria arutani anene aria mahingiriirie arutwo amwe kwaga gwika kigeranio gia KCSE ni mahetwo mukana wa gukinyikirio makinya ma kiwatho riri uthuthuria wambiriirie thukuru-ini imwe kaunti-ini ya Meru ni thutha wa kwirikana ati ni kuri na arutwo matanyihire anana aria matanaheo mweke wa gwika kigeranio gugituika ati ni maraikarite micii kwa ihinda iraya na kwaga ni undu wa kwaga bithi na angi nao makohanda. Wambui wa Macharia niaratariria. Muiretu uyu uria ni murutwo thukuru-ini wa Mutewa tigania ya gatagati ni umwe wa arutwo 11 aria mabataire gukorwo magika kigeranio kiria kirathie na mbere gia KCSE nowe ari mucii. Aciari a ciana ici marateta ni gukorwo ciana ciao ti thukuru ciaregete indi ni kuingatwo ni undu wa itumi itiganite ta kwaga bithi ona kuohanda no na thengia wa gukorwo ni mandikithitio gwika kigeranio mathie thukuru murutani munene arerikana ndanetikiria maingire irathi. Mbai sana nilikuwa nimeenda nje saa 5 nikakuja hapa nikamkuta hapa nikamuuliza kwani mtihani imeisha, akaniambia amefunguzwa ndani kwa mtihani. Ile kitu niliona wacha tu serikali kuja tu report ama wanikuzika wa report ndio tuelezwe ni kitu gani serikali itatua kuhusu hiyo mwalimu. Commissioner wa kaunti ya Meru ni akirite ndeto eno mukode akiuga uthuthuria ni wambikitwo kwenjera uma wa ndeto eno riri aciari marateta maheo mwerekera uria mabataire kuoya. Kuna shule moja ambaye mwalimu mkuu alizuia watahiniwa 9 kufanya mtihani. Alafu kuna shule nyingine nilikuwa nimeelezwa watahiniwa 4 hawakufanya mtihani. So uchunguzi unaendelea na hatua zinazohitajika zitachukuliwa. Kama kuna wengine huko chini ni habari ambazo hazijanifikia. Ona kuri uguo aciari gicigo-ini giki marerikana ni maregete kunyitanira na maabitha githomo aria marethana na ciana iria itanekinyia gwika igeranio, aingi o makirikana makoretwo makiuga mati kuria ciana ciao ciathire. Kuuliza hata wazazi nao hawatusaidii, wanasema hawajui watoto wao wameenda wapi. Sasa unabaki unashangaa, huyu mzazi hajui mtoto wake ameenda wapi, anatarajia nani atajua mahali mtoto wake ameenda. Nataka nitoe onyo kwa walimu wakuu wote wa Meru. Hakuna sababu yoyote ya kumzuia mtahiniwa ambaye alijisajili kwa kufanya mtihani eti asifanye huo mtihani. You can do that at your own peril. Nitahakikisha umekamatwa na umewekwa ndani, wewe mwalimu mkuu. Hari arutwo 11 aria matareka kigeranio giki mwena wa tigania ya gatagati anana nio mohete nda. Girifo tera iNooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Kathosha mwanya Wambui wa Macharia. Gicunji kia arimi a macani a zone 6 mwena wa bukiugite ati nigiguthie igoti-ini guthitanga arugamiriri atene makiuga ati ni mahotherire thithino ya murimi na njira itagiriire. Arimi aya maugite ati arugamiriri aya aria maruturirwo wathani-ini hindi ya mucemanio wa muthia wa mwaka muhituku maugite ati magurire migunda mwena wa mbere matari na rutha rwa murimi amugutire mucemanio wetanirwo kuhitukia mubango ucio. Mase wa
Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩrĩirie riboti ĩno. Mwaka ũmwe thutha wa kweberio kwa arũgamĩrĩri a majani zone ya Gatandatu Embu, rĩu arĩmi aya nĩ manjĩtie kũbithũria mĩbango ĩrĩa yabangĩtwo matekũmenya, imwe yayo arĩ ũgũri wa mĩgũnda ĩrĩa ona materirwo kana kũrio mawoni mao. Mĩgũnda ĩrĩa yagũrirwo ya factories over eka magana maĩrĩ thĩinĩ wa zone 6 ya Embu County ĩrĩa ĩrũgamĩrĩrĩte factory ithatũ. Mĩgũnda ĩyo ĩkĩgũrwa mwaka wa 2009-2010 yaina value ya 100,000 per acre. Forensic audit ironanirie mĩgũnda ĩyo yagũragwa 500,000 per acre. Koguo mũrĩmi ayagwa 400,000 per acre. Mĩgũnda ĩyo reka twarie ma angĩkorwo mĩgũnda ĩyo nĩ yagũrirwo na njĩra ĩtagĩrĩrĩte, igũrũ rĩngĩ mbei ĩtagĩrĩrĩte, icio nĩ mbeca cia mũrĩmi. Na tondũ nĩ mbeca cia mũrĩmi, rĩu mũrĩmi nĩ akatua cira auge mũtondu wenu wathire kũbũthĩra indo ciake naĩ, koguo nĩgotire nĩ rĩkamũra. Kũratuĩka mĩgũnda ĩno yagũrirwo mwena wa mbere nĩguo mabande mĩtĩ ya kũbũthĩka tarĩ ngũ cia kũmithia majani, ĩndĩ ũrĩa arĩmi aya mathundũrĩte nĩ atĩ thogora ũrĩa kũratuĩka arũgamĩrĩri aya magũrire naguo nĩ wa igũrũ ũkĩringithania na thogora wa ibinda rĩrĩ wa mĩgũnda. Ũboro wa mĩgũnda ĩyo yagũragwa ya kũbanda mĩtĩ ya mĩnyua manji ni mũthiu na gũkũ mbere na kũmwongegua ngĩrwo atĩ mĩgũnda ĩyo nĩ yakĩtindie, lakini wakoria mwena wa mbere ũbandĩte mũtĩ wa mĩnyua manji tondũ nĩ mĩtĩra mabandĩte kuo. Mũtĩ ũcio ũkagwo kũre nĩ ngarama nene mũno tondũ ti kuongeza mĩaka 5 nĩguo kũrwo gĩkũra tũra twĩkuo wane tũrwovo. Nĩ twĩci mũndũ akĩbartara mũgũnda wa mbere wana na ngiri kana no gwĩkũrũka na kuna kathia kona eka 2 kana 3 tũregwe mĩgũnda ĩyo magũrire na goro, angĩkorwo magũrire na goro na kwenda kwao tondũ nĩ mbia cia mũrĩmi mavũthagĩra, ti mbia ciao mavũthagĩra. Ũguo na tu no tukinye vandu tukenda kuga na tu no tuthondeke cira kũbĩtũkĩra gũtũgũrĩra mĩgũnda matatwĩrĩte. Anga ti amemba mathuraga, ni amemba mathuraga na memba si mathuraga ni magĩrĩrwe ni gũkorwo makĩmenya ana ũguo mathurire na ũguo ana angĩ mathurirwe. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya marenda atongoria cia tene mbere ya moeirwo ikinya rĩa watho nĩ ũndũ wa kũbenia mũrĩmi mambe moke mũcemanio-inĩ wa mũthia wa mwaka matarĩrie arĩmi kĩrĩa gĩatũmire meke ũguo mekire. Ũguo nĩ ngĩenda maũke mĩcemanio rĩ matigate watuĩka nĩ magũtĩra nĩgetha tũcoke tũkũrũga na acio ingĩ tũthurĩte makoro maikuo na nĩgetha mũrĩmi akorwo akĩmenya raiti ciake tondũ andũ arĩa mathurĩtwo nĩ mũrĩmi ti kwayo methurĩte na angĩkorwo mũrĩmi no kũthũrire kana no kũregire ko bati gwĩtĩkĩra no akũregire. Ni vakwa nĩ auga kũngĩboteka wana kwa mayacerere kũbiro gotire wana kwa no mũthika rũcio magana kwa mavire gotire nĩguo matũcokerie mbia tondũ kĩrĩ kĩgatũmaga indi ciothe bonus yetu korwo ĩthĩ tondũ kwa makorwo magĩtũya. Ngiribotera iNooro TV Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nwega Masi Wadia wa Mũrĩithi tũtekire twambe tũhũmũke o hanini tũrone tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Music and so much more. Cheza mechi za World Cup on Shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Kuwa Shabiki, not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Omonde, tunaenda kumenya neo ate? Neo! Neo koto magamedo eragenda regatika oyo weto? Yeah! Nama tuena enge. Lakini ana matara kile
Raha Premium Baking Flour. Avanevo. Avanevo Tori. Quality is our middle name. Waithira iki wanogerera uguo nyumete kuona gaburoti wa John wakwa aranguriire nona kae gukere bara kota igwete horo wa Zani Properties ni ndia migunda na kuri marakwenderia kwina mai kwina thitima kwina kanitha kwina macukuru no wana haha thika nyita barabara Garissa Road heto kana address hau hetagwo Sarama naguo mugunda naguo depote baraite migunda turamendagia na thogora wa ciringi 6,600 ma 50 riu turamendia na ki 6,500 etano tareure tungimonera ko Wario na aria nene hari Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis no ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited kũigithia na tĩri tigũte. Physical activity ni weri fata muno hari ciana tondu waria ucoka wike physical activity mwiri waku ni uhataka ku balance nitole guko we no besha uigaga bengi o kiria wona ukaiga bengi no ndwikaga atia koguo twikaga gitonga nake mwana uyu uraria na ndana activities ri atwikaga gitonga giake kia nyama tondu irio icio ikonvertagwo igatwika maguta Farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Tugakunyitwo geni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro tuthie kaunti ya Kajiado kuria gavana wa kaunti iyo Joseph Ole Lenku ni ekinyetie igoti-ini ria Kajiado gutetera uhotani wake giturwa-ini kia ugavana wa kaunti iyo cira-ini wa kuregana na uhotani wake uria wahanditwo ni uria wari mung'ethaniri wake wa hakuhe Kato Ole Metito wa kiama kia UDA mbere ya mucirithania Janet Mulwa Lenku niareganite na uhoro wa ati niagararire mawatho ma ithurano na njira ya haka aikia akura kuhuthira wabici na indo cia county kabini-ini yake na kwanira ati niwe muhotani mbere ya anirirwo uria wari Kateme uria wari Lenku niguo muthia-ini ciro uria wa Ole Lenku niguo muthia wa ciro uyu riri Ole Metito eheretie cira-ini uyu the best of my knowledge, the people who conducting the election was IEBC and its employees. So it was not county government, but IEBC. Na tugithie na mbere ikundi tiganite cia makanitha ndundu-ini ya athuri a kiama ni cianjiriirie mihango ya kuruithia imwana thutha wacio kurikia igeranio cia bururi. Ikundi ici ciokete kuoya wigiriki wa kuramata imwana wa kahinda karia igukorwo iganda-ini itemi-ini ria gutigirira ati ni ciathomithio maundu matiganite ma muturire o undu mwe na kwimenya. Mambura mairua ri mwana ni manjiriirie na ikundi itiganite ni ciukitie uigiririki uyu o gikundi gikiuga kiri na mweke mwega wa gutara imwana iria irarua. Athuri a kiama nio mena uigiriku wa uhoro wa kurugamirira irua ria ciana citu cia ihii. Gitumi athuri acio nio mena uigiriki iguru wa unduire, mena umenyo wa maundu maria mangithukia irua ria mwana uhoro ukonainie na irathimo ni tondu ni moe kuria kungiko kwina migiro. Ithu tuhana kanitha ni twoire uigiririki uyu kuringana na maundu maria twathire na mbere tukionaga muno guthie na mbere kwa mitugo uhuthiri wa dawa cia kulevya na andu ahuro mwe ni tukiguite imwana especially mwana wa kahi maundu ma kwiruta muoyo na tukona ni twagirire gukinya ikinya thabari-ini ya gucenjia maundu maria meho. Kaunti-ini cia Nyandarua na Laikipia ndundu ya athuri a Gikuyu a kiama na ikundi cia makanitha ni ciukitie murigo ucio wa gutara imwana riria irarua no makaiguithaniria ati bata munene ni gucokia ruwi mukaro. Kwina mataro iguru wa muturire
riria egukorwo agithoma onio uria agio ni guikara riria angikoima thukuru atuike mundu mugima agaikaraga atia. Hari hindi irari ho mundu turakioaga mwanake tugakiiga nyumba agakiruira oro hau tugetha mundu wa itura agakorwo akimurora na nituona hindi ikinyite ati mundu yo araumaga ari mundu moru makiria kuri uria ari mbere, mundu urauma athomete mitugo miuru, mundu urauma oe gwithukia kuri uria ari hau kabere. Riu nitwenda gucenjia maundu mau. Ikundi ici iratara imwana gwithemana na unyui wa njohi uhundu umwe na uhuthiri wa ndawa cia kulevya oro hamwe na migendere miega ya kumateithiriria gutura. Andu aria othe tuete mena wigiririki wa guthomithia ciana ici ni andu makuririire hari kiria marathomithia. Cagurie mwana wakwa akagimarire kanitha-ini ni tondu ndina confidence nao ati mwana wakwa ni kurungwo mitugo na ni gukona exposure na ni gukona andu akinyaniru mekuhota ku advise mwana ucio maundu mangi ona ni itangihota kumu explainira. Kiumia giki niguo mambura maya maranjiriria, ikundi ici ikiranira kunyita itemi ria guthaitira ruriri. Ngiribota iNooro TV kuma tauni ya Nyahururu, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Aruti wera makiria ma 3,500 a kambuni ya mahua ya Bohemian itũra-inĩ ria Naivasha County ya Naikuru nĩ marũrũnganĩte magĩtetia mĩikarĩre mĩũru wĩra-inĩ oro hamwe na mĩcara ya igoti. Maugĩte atĩ matigũkorwo magĩcokereria wĩra-inĩ nginyagia rĩrĩa mateta mao ma kuona mũndũ ũngĩmathikĩrĩria. Maugĩte atĩ rĩrĩa makoretwo makĩrũrũngana gũtirĩ mũndũ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria mateta mao. Kate Muthoni na riboti ĩyo. Barabara-inĩ ya Moi South Lake mwena wa Naivasha County-inĩ ya Naikuru ni kwa aruti wĩra ya matanyihire 3,500 a kuma kambuni ya mahua ya Bohemian meyumĩrĩtie kũrũrũngana ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũthi ithararĩ kwa ihinda barabara-inĩ ĩyo. Matuĩte itua rĩa kũrũrũngana kumana na ũrĩa mĩtũrĩre yao ĩthiĩte na mbere kũritũha nĩ mũcara wa thĩ wa ciringi 7,200 iria makoretwo makĩrĩhwo, na oho gũtirĩ mbeca ingĩ cia njoherera makoretwo makĩamũkĩra amu ona ũrigiti nĩo merũgamagĩrĩra. Tuna shida kubwa sana kama wafanyikazi, mshahara ni mdogo sana. Basic salary tunalipwa 7,200 na hiyo 7,200 hatupati yote kwa mshahara, inakatwa. Unafanya mwezi mzima unalipwa siku 15. Na katika hiyo basic ya 72 hawatupatii medical cover. Ukigonjeka ujitibu at your own au ukipata injury mahali pa kazi. Number 2, hawana any facility pa kutuelekeza. Wewe ukikuja na sick off, hiyo ni absence. Wanaongeza kwa hii biometric yao. Aruti wĩra ya oho maugĩte makoretwo magĩteta kwa ihinda na makĩria kuona atĩ rĩmwe mĩcara yao nĩ ĩcerithagĩrio na oho makaruta wĩra nginyagia thaa 4 cia ũtukũ, ĩndĩ mateta mao matikoretwo makĩona wa kũmathikĩrĩria. Kila mwezi huwa wanatunini hiyo pesa, wanatuma wengine wanaenda kucomplain hiyo pesa. Ukifika huku mnaambiwa mnapewa. Kama leo sasa tumeenda tukafanya nini? Sisi wengine tumetumiwa pesa na wamehold hiyo pesa. Hiyo pesa imeholdiwa. Uwezi toa saizi na uwezi tumia hata mahali. Wengine wanafanya paka overtime, hawalipwi siku zao vile inavyotakikana. Sasa sisi tunadhulumiwa kimapato. Overtime kwa 1 hour tunalipwa 54 shillings. Na tunafanya paka late kabisa, huwa tunatoka paka usiku saa 4. Na ukipata mshahara unalipwa shilingi 500. Hiyo ni ungwana kweli. Magitongorio ni munene wa Geoffrey Were, aruti wĩra ya maugĩte mathĩna mao mambĩrĩirie o rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo ya Bohemian wagũrire kambuni ya Oserian ĩrĩa marutagĩra wĩra hau kabere, na nĩkĩo rĩu marenda thirikari ĩmateithĩrĩrie. Tuliporuka kutoka Oserian tulikuja tukaingia hii Bohemian. Walikuja wakatuletea contract ingine haina mwelekeo. Ukiangalia ni permanent contract yenye haina manufaa yote, haina payroll,
haina mwelekeo. Oserian ilikuwa inaangalia haki za wafanyakazi, inampatia medical cover, inamlipa vizuri. Fanyakazi wa chini sana Oserian alikuwa analipa 10,700. Wa pili alikuwa analipwa 18,000. Hata auditors wakija hapa wanatuambia tunalipwa 18,000. Na kwa ukweli ni kuwa tunalipwa 7,200. Na ukiingia unakatwa siku kama 20, siku 5, siku 10. So malipo ya hapa yako mbaya sana, ni serikali ingilie kati. Ona kuri uguo mururungano uyu ucokete gutharario ni maabitha a borithi makihuthira ndogo ya guita maithori. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hidino ya Christmas ni kanya kega magagutuga endwa aku. Atia riu Gutire gutuga kwega ukirite kiheo kia broti faririre wega ndi Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangudo Road, Abundance Gardens Konza. Hari oshiriki girigana rimwe 25 irio rari hata deposit kana installment ni turagucokeria 2,500 cashback kihinde-ini giki gia Christmas. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wegwatire broti ya 40x80 mwena wa Thika Muthara na ciringi 650 peke yake. Broti ici cie kilomita 9 tu kuma Thika Super Highway opposite Mangu High School. Guthie kuona broti ici ni o muthenya o muthenya. Buku site visit kuhitukira wa Boy 0717 500 100 kana kuhitukira wa Muyo 0740 333 888 kana utucerera ofisini yitu Maisha Heights, Thika Town. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma iNooro miaraho hari turekwa ni Wagashi wa Muriuki tida wega. Nĩ gĩthagia gũcacia mĩthemba yothe wĩtungumani na mix mwaki twĩcanjamũre na cia tene kĩgoco tugacoka riko tugagucamithia iria hiu kuma wathie tukahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Reke ahũrĩre karani na gũkorwo ndamuhũrĩra nĩ ekũiguĩra Brita tha.
Tondo Prita ni akire family yao maundu maingi. Ni sorry muno. Uhana u ni tondu wakwa. No menye riu we nduragua na njira njuru. Iru ni ngumenyaga ati Karani itarere ni ekunjitikia na weru no nginya ndeithie. Farena urona haha niyo irekirwo rami ni thirikari niyo etagwo na nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ni shesheni ya iNooro TV. Oh yes, mwega mwirori wa iNooro TV haria hothe uri ni gukugeithia ndirakugeithia ngakwira karibu sana thiini wa tabarira ya ukorwo tukimurika maingi megie mbitika cia World Cup iri kuria bururi-ini wa Qatar kuria turathie na mbere na gukiona maundu maingi mathiite na mbere na gukiandika ni hindi bathi cia aria kanao cia mahoya maitu mahoya transport bathi ciothe cia kwanyu ciothe nginya bukinya ni hindi irakua andu kurikia mainukagia tondu riu thabari ya gukorwo magikara kuria bururi-ini wa Qatar urathio thirite ndi tondu gukorwo timu imwe irathi ringitwo cinukite hinda riri riragwo